Thutha wa ndumiriri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũthikabu kana bishop wa kanitha wa Jubilee Christ kana Christian Church mũndũ gwĩtwo Alan Kiuna gũkorwo ĩkĩrekererio kana gĩkuũ gĩake gũkorwo gĩkĩrekererio andũ aingĩ arũmĩrĩri ake arĩa mathiaga kanitha kũrĩa ũguo kanitha wa JCC ũndũ ũmwe na ahunjia na atungatĩri wenzake nĩ magĩkorwo makĩmũcakaya na njĩra nene mũno makĩria na tũkĩrora rũrenda-inĩ rwa Facebook nĩ tuona atangathi amemerekia aini ahunjia ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri andũ arĩa magĩkorwo makĩruta mawĩra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na magĩkorwo magĩkĩ shakaya mũndũ ogwĩtwo Bishop Alan Kiuna na njĩra nene mũno na ngwenda tũkorwo tũkĩgerera imwe cia post kana amwe andũ arĩa magĩkorwo magĩgĩposti na gũkorwo magĩgĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ family ya Bishop Alan Kiuna mũndũ gwĩtwo Terence Creative ũyũ nĩ comedian agĩkorwo nake agĩkĩiga go well man of God na agĩgĩkĩra emoji cia gũkĩrĩra na kuonania kĩeha well man of God Alan Kiuna na kia mũndũ ũgwĩtwo Tony MC wa Kiambu page agĩkiuga what happened to Bishop Kiuna no words but RIP kana arrest ũcio agĩgĩtwo Tony MC wa Kiambu gũkĩonekana onake agĩkorwo agĩkĩũria hihi nĩkĩ kĩhanĩkĩire Bishop Kiuna no ikiuga ndakĩrĩ na ciugo nyingĩ ĩndĩ agũkiuga Bishop Kiuna arokĩhurũka na arokĩmama kwega kuraga mũndũ ũngĩ oĩkaine ta Wangũi wa Mwangi agĩkorwo agĩkiuga Bishop Alan Kiuna has passed on after battling multiple myeloma cancer rest agĩkiuga nĩ aragĩkoretwo agĩkĩhũrana na mũrimũ wa cancer na agĩkiuga arogĩthiĩ na mbere na gũkĩmama kwega kuraga mũndũ gwĩtwo Evangelist Ruth Flioma agĩkiuga can't believe Bishop Kiuna has gone to be with his maker, may your precious soul rest in eternal peace, may the peace that surpasses human understanding be with Reverend Kathy and entire family JCC International. Very sad news. Evangelist Ruth Flioma agĩkiuga atĩ ndaragĩtĩkia atĩ rĩu Bishop Kiuna nĩ arĩkĩtie gũgĩthiĩ gũgĩkorwo agĩgĩikara na his maker na gĩkiuga atĩ may his soul kana soul yake ĩragĩkorwo ĩgĩkĩhurũka na thayũ na agĩgĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family na mũno makĩria kũrĩ mũtumia wake Evangelist Kathy Kiuna ũrĩa rĩu ũkĩhutĩtio thutha wa mũthuri wake gũkorwo agĩkĩhurũka na oho Evangelist akĩrĩkia na gũgĩtũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ family yothe na kanitha wa JCC International Church kũrĩa Bishop Kiuna aragĩkoragwo agĩtungata nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Franklin Mogo Mudisha agĩgĩtũma ndũmĩrĩri yake na gũkiuga Jubilee Celebration Center JCC Bishop Alan Kiuna, his passing away has given me lots of on my mind what is life. I'm praying for you, Mom Kathy Kiuna, and the children, whole family plus JCC family. Be strong. Nake mũndũ gwĩtwo Ann Isaac Kiuga, this is so painful and heartbreaking. Jehovah, strengthen your servant Reverend Kathy. Is unbelievable to say goodbye Bishop Alan Kiuna. Mũndũ gwĩtwo Apostle Esther Mugo agĩkiuga Bishop Alan Kiuna of JCC and the father of faith has gone to be with the Lord after a long illness. May his soul rest in peace. Cancer will one day die. Nake mũndũ ũngĩ gwĩtwo Honorable Waruina agĩgĩkiuga onake breaking Bishop rĩu nĩ akĩrĩkĩte gũgĩkorwo agĩkĩhurũka mũini ũĩkaine ta Miriam wa Mũthũngũ nake agĩkiuga it is a sad Tuesday evening, a great man of God is fallen, a soldier of the Lord is fallen, rest in peace Bishop Alan Kiuna. To your family and JCC Church fraternity, my sincere and heartfelt condolences. Fare thee well, man of God. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri cia macakaya iria andũ magĩkorwo magĩgĩtũma kũrĩ family ya Reverend Kathy Kiuna na family ya Bishop Alan Kiuna thutha wa mũtungatĩri ũyũ kana mũthikabu ũyũ gũgĩkorwo agĩkĩrwo nĩ muoyo wake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tukiuge atĩa Bishop Alan Kiuna oromama kwega kuraga nĩ arakorirwo kĩruta wĩra waku mwega ũrĩa Ngai atũmĩte agĩkĩruta gũkũ thĩ kana bũrũri ũyũ na rĩu Ngai nĩonete nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru Bishop Kiuna agĩkorwo agĩkĩhurũka mwĩrori ngũmenyithia nĩ gũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na gũgĩikara na process yothe ya macakaya ona mathiko nĩ gũikara haha nĩgetha ngũige ũkĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkĩmenya ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩikara. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.
wihoro. Bye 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 bye, kwaheri. Urokoro, natukwendete. Urokoro, gaiada, natukona nako wihoro. Bye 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 bye, kwaheri. Urokoro, natukwendete. Urokoro, gaiada, natukona nako wihoro. Bye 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 bye.